Sasa hivi tunapanga dam kubwa. Dereti yegie gũtabanio kwa mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri na mũno makĩria njĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthĩka gũtabania ũndũ ũyũ nĩ ĩthiĩte na mbere kũhiũhia itugi. Gũkũ atongoria kuma mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti mathiĩte na mbere kũruta mĩrũgamo yao ngũrani yegie rĩendekithia rĩrĩ. Gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tigania East County-inĩ ya Meru nĩkuo gĩkundi gĩa Tangatanga gĩatinda ũmũthĩ. Gũkũ ambunge arĩa manyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto matianĩirie kamĩtĩ ya BBI na ĩrĩa ĩrĩkanĩte kũhũthĩka harĩ gũtabanio gwa kura ĩno ya mawoni. Gũkũ makiuga no nginya watho ũrũmĩrĩrwo gũtarĩ kũgerera mũrango wa thutha. There can never be any other greater impunity in this country than what we are seeing from the leaders of this country. Because kama hiyo wewe umekula kiapo ya kulinda katiba na katiba inasema itabadilishwa namna hii, heshimu katiba, lenda mbunge ikuja na initiative yake ama ya popular, lakini kama kuna mawazo kama hayo tumia ile njia imeandikwa. Aya makĩaria mĩario ĩno igongona-inĩ rĩa kũhotithia mbeca kanitha-inĩ wa AIPCA wa Mĩkindũri. Ingĩ nĩ mahinyĩrĩirie Akenya nĩo marĩ na kiugo kĩa mũthia harĩ kwamũra mwerekera ũrĩa bũrũri ũbatiĩ nĩ kuoya ireti gĩkundi kĩa atongoria nini AID. Wananchi ndio wataamua mwisho, na wananchi wanajua ni nini kinawafaa na ni nini hakiwafai. So tuachane na story mingi, saa hizi ni tufanye kazi. Kaunti-inĩ ya Kisumu mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ ahinyĩrĩirie mũrũgamo wake wĩgiĩ kambĩini ya Punguza Mzigo, gũkũ akĩmĩtianĩria na kuga mogarũrũku o mothe magĩgatiba no matabanirio kumana na rĩendekithia rĩa kamĩtĩ ya BBI. Now you cannot just wake up one morning and go to your office and begin to draft amendment to the constitution and then purport to have collected signatures around the country. Now you ask people, who were these people who signed the so-called Punguza Mzigo initiative? Kũngĩ kuo Akenya nĩ morĩtio gũkanyitĩte mĩna njĩra nene mũtaratara-inĩ wa ũtarani wa andũ kiumia gĩũkĩte, gũkũ aingĩ makĩũrio gwĩtĩkĩra gũthiĩ gũtarĩrwo mĩciĩ-inĩ kwa ihinda rĩu rĩa kinya. Gũtarwo gwĩ bata ona gũkĩra gũikia kura, tondũ andũ mayagwo mbeca nĩ thirikari kũringana na namba yao. Hĩndĩ wengĩ mwaka wa 2009 andũ a Mũrang'a twatarĩirwo tũrĩ andũ anini mũno, na nĩkĩo wonaga tũkĩheo o mũndũ 3,000 thĩinĩ wa mbeca cia kaunti. Ũgakora maũndũ maingĩ mũno nĩ tũraga, koguo ensure nĩ mwainũka nĩ mwatarwo nĩgetha mbeca citũ cingĩhe. Kang'ata arĩtie o kaunti-inĩ ya Mũrang'a hĩndĩ ya gũtabania kambĩ cia ũrigitani ũtarĩ marĩhi kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩyo, kũrĩa magana maingĩ magunĩkire na ũrigiti wa mĩrimũ ĩtiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.